Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ 2 gĩkoniĩ ngirigaca cukuru-inĩ wa Egerton, Noor nĩoririe akenya o ũndũ ũmwe na ateti matige kũingĩrĩria ũteti ũtarĩ kĩene harĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gũtigĩrĩra atĩ kĩhonia gĩa kũhũrana na kuongerereka gwa thogora wa irio nĩkĩonekana. I don't think we can afford to play politics with matters of food and things that affect people's life very directly. The fact of the matter is that in this country, this is not the first time that actually a food shortage or shortage with regard to sugar has Ihinda-inĩ o rĩu, Noor nĩoririe andũ arĩa maranyita itemi sekta-inĩ ya ngirigaca matigĩrĩre nĩmathondeka mĩtaratara ya kũhũrana na wagi wa irio ũrĩa ũgũmĩire bũrũri imera-inĩ ngũrani. Kĩũngano kĩu gĩa thikũ 2 kĩrehete hamwe anyiti itemi 200 kuma sekta-inĩ ya ngirigaca gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Njane.